is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe, and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt, the police have a case to answer. Kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigei ndiye aliniambia ya kwamba huyu mtoto ameharibu jina la mkubwa wake. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyu mtoto huko Pwani nikiwa kwa kweli yatima miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ni cianĩire mukana wa gutabania mirurungano igetia kihoto kia Albert Ojwang urakwirire moko-ini ma maabithaa a borithi. Mwandiki ucio wa ndeto nenda-ini cia ukinyanĩria wa kĩrĩu arakwire na njĩra ya kĩrigotu kwa ũkĩa mũthenya wa ira arĩ cero ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ojwang wa mĩaka 31 anyitĩirwo kwa mwena wa Homa Bay agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwandĩka ndeto cia gũthũkia rĩtwa rĩa mũnene ũmwe wa borithi na agĩcoka gũthamĩrio mũciĩ mũnene wa Nairobi. No gĩkuũ gĩake nĩ gĩtuthũrĩte kĩriga kĩnene mũno. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akĩenda kĩhoto kĩa Ojwang gĩthingatwo. Maya marahanĩka rĩrĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Kanja wa Kĩroce arũgamĩtie wĩra maabithaa kĩhĩri a borithi a ceceni ĩyo ya Central arĩa marĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũcio akuire nĩguo ũtuĩrio ũtabanio na njĩra njithĩranu. Maya nĩmo mahithũrĩtio ngathĩti-inĩ ya The Standard. Listen what Gatonya has revealed. Kukia mwandiki wa nenda ni blogger witagwo Albert Ojwang gikire kiundu kirehete ciuria nyingi muno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Ojwang anyitirwo nĩ borithi mũthenya wa Jumamothi na anyitwo nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra thero. Anyitirwo ko Homa Bay na aracoka gũkuĩra gũkũ Nairobi. Ojwang anyitirwo nĩ borithi akĩrwo atĩ nĩ acabithĩtie ndeto cia maheni nenda-inĩ. Anyitirwo Homa Bay na mũthenya ũcio wa Jumamothi nĩ acokire kũrehwo gũkũ Nairobi na atwarwo gũkũ Nairobi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ acokire kũhingĩrwo Central Police Station. Gũkũ nĩ kwacokire gũkuĩra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Rĩu borithi maroiga atĩ Ojwang ndo areyũragĩte, atĩ areyũragire na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio, atĩ areyũragire atĩ thero, atĩ aregũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya akĩrigwo, na atĩ borithi nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ nĩ macokire kũmaka mũno na makĩona atĩ rĩu nĩ agurarĩte, makĩmuoya makĩmũteng'eria Mbagathi Hospital kũrĩa acokire kwĩrwo nĩ akuĩte. Riboti iroiga atĩ agĩkinya Mbagathi Hospital akorirwo nĩ arĩkĩtie kũhora. Ithe wa Ojwang etagwo Meshach Ojwang Opiyo aroiga atĩ mũriũ wake anyitĩirwo kwa kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village kũrĩa Kokwanyo location Kabodo Kasipul constituency. Maya nĩ maũndũ mekĩkire mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 cia mĩaraho. Ithe aroiga mũthenya ũyũ maikarĩte thĩ na mũriũ wake nĩ Ranji marĩaga, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo nduthi igĩrĩ ciaingĩrĩte mũciĩ kwao, na kũratuĩka nduthi ĩmwe yoimĩte mwena wa na thutha wa nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩkoima mwena ũyũ ũngĩ, na kũratuĩka o nduthi yarĩ na abithaa erĩ a borithi na abithaa aya matiarĩ na uniform. Borithi makinya mũciĩ ũyũ nĩ megwĩtire makiuga atĩ o nĩ abithaa borithi na gũgĩcoka kũmenyekana moimĩte ceceni tofauti, koguo moimĩte ceceni ndukanu, na mũborithi ũmwe kũratuĩka ũrĩa wonekaga ta arĩ wamatongoretie kana nĩwe watongoretie mbũtũ ĩno, atĩ rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Sigei. Ojwang ũyũ mwanake nĩ wa mĩaka 31 nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ nĩ kũrĩa arĩaga irio cia ranji, koguo nĩ erirwo aige thani yake ya irio thĩ na hau agĩkĩrwo vengo na gũgĩcoka gũtuĩka nĩ egũthio nake. Ithe wa Ojwang nĩ oririe nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, akĩrwo atĩ mũriũ wake ũyũ wĩtagwo Ojwang atĩ nĩ arumĩte mũnene wao nenda-inĩ cia mitambo ĩno ĩtagwo ya X ĩrĩa ĩtagwo Twitter. Ithe nĩ acokire kũria mũnene wanyu ũcio mũraiga nĩ arumĩtwo nĩ ũrĩkũ na arumĩtwo agetwo atĩa. Nĩrĩo borithi macokire kũmwĩra we ndũkorie ciũria nyingĩ na gwĩtuĩka atĩ mwanake nĩ egũgĩtwarwo nginya Mawego police station, na mwanake nĩ makũratuĩka nĩ acokire gũthio nake na agĩcoka gũikio thero kũrĩa Mawego police station. No thutha-inĩ rĩrĩa gwacokire kuma riboti ũgĩtuĩka atĩ nĩ akũrehwo nginya DCI headquarters gũkũ Nairobi na agĩcoka kũrehwo Mburuguto, na thutha wa gũkinyio nĩ acokire gũikio Central police station. Ithe aroiga we na mũriũ wake ũngĩ nĩ marũmĩrĩire borithi kana we na mũriũ wake nĩ moimanire thutha magĩthiĩ borithi nginya gũkũ kũratuĩka gwĩtagwo Mawego mwena wa Homa Bay, na ithe aroiga atĩ kũu nĩ gwacokire kwĩrwo nĩ borithi atĩ mwanake wake nĩ akoretwo agĩethwo mũno mena mwanake ũngĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kisii, na kũratuĩka atĩ nĩ methagwo nĩ ũndũ wa gwĩta mũnene wao corrupt, atĩ moigĩte mũnene wao nĩ mungumania mũnene ũrĩa ũtaragwetwo nginyagia haha ndarĩ aragwetwo nĩ ũrĩkũ. Gwatuĩka Ojwang atĩ nĩ akoragwo gũkũ Nairobi, ithe nĩ erirwo nĩ borithi atĩ ũngĩenda nawe no tume thutha tũkiumane thutha tũgĩthiĩ nginya gũkũ Nairobi, na ithe ũyũ ũretwo Ojwang Opiyo aroiga we ndegĩbangĩte no nĩ agĩbangire nĩ egũgĩcoka kumana nao thutha nĩgetha agĩũke kũrora kũrĩa mũriũ wake egũtwarwo. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ahotire kwaria na mũriũ wake hĩndĩ ĩno ĩkĩragwo ngari nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrũhwo Nairobi. Ithe nĩ aroiga mwanake wake arĩ asthmatic, ũguo mwanake wake nĩ athaithanĩte akathaitha ithe nĩgetha nake ithe athaithe borithi atĩ nĩgetha borithi matikamũhatĩre handũ
ndangihota kuhihia no ithe agithie guthaitha borithi gutire borithi wetekire kumwariria ni athiite guthaitha borithi akamera mwanake wakwa ni akona thina wa githuri mutikamuhatire handu agiremwo ni kuhuhia no ati borithi matiahotire kumwariria muthenya wa Sunday ugikinya Ojwang Opiyo uyu ni ithe riu ni okire guku Nairobi na agithie Central Police Station na ndahotire kuheo ndumiriri ciegie murio wake borithi kuratwika tondu akinyite rucini rwa tene mamwirire thio nyue cai ucoke kindu ta thaa 4 kumbe ona akirwo maundu maya mothe ati uthie nyue cai ucoke murio wake ni arikitie gukua kana tuge ni oragitwo utuku oro ucio wa Jumamothi arehetwo Nairobi ona akirwo athie nyue cai murio wake ndariho agithie ota ugwa akiritwo na thaa 4 na ndagika 10 niguo acokire gucoka kuria borithi ya Central na Kenya oirwo ni muhunjia wa borithi na abitha amwe manyitite murio wake kure muno wa Homa Bay na mamwire bakimutwara wabici-ini ya OCS mathi wabici ya OCS nake OCS amwatwarithirie njira ya ithioro atekumukania ndeto agicoka akimera mathi wabici ya commander wa sub county akinya kuu niguo acokire kuheo ndumiriri akirwo ati murio wake ndariho ati ni arikitie gukua na ati hau kuratwika niguo acokire kwirwo ati murio wake niwe weyuragite na njira ya kuringithia mutwe ruthingo-ini oria atia thero ina andu aria angi akirwo aca murio waku ndarari thero ina andu aria angi areigitwo thero yake ari o wika ithi aroiga ati aheo ndumiriri ino aiguire kuringika ni amakire muno no na wa makogwika atia Ojwang uyu uragitwo arari mwarimu na arari o mwarimu mwethi ni hindi arakoretwo hikania na ngai arakoretwo o hindi amatana hira na kana kao ka mbere Opiyo Ojwang uyu ithi aroiga kiha giake ni ati ndarari na mwana ungi ni orari mwana wake wa mumwe ithe na maithori maingi muno ena kiha gikirite ngoro muthuri uyu ahanite tari mundu urugitwo ni hakiri ni undu wa maundu maya mothe na ngatheti no riga hati handu hahuthu uyu ni mwana waku ni uyu ari muoyo mwana uyu atari na thina oro nomo wa mwiri ucoke muthenya oro ucio gucoke gutwika ati ni aku ati niwe weyuraga na mwana uyu ndoima handu ithi aroiga na agatariria uria twiri arutite wira wa kware na agacoka agatariria uria ahurite mahiga kware nigetha athomithie muru wake na agacoka akerutaniria agathomithia murio wake nginya university nigetha agacoka kumombukiria iroboto mucii wao muthuri aroiga miaka 20 ndari ahuruka akihura mahiga kware nigetha murio wake athome egacoke kana gucoke gukinya ati o hindi iria akinya handu agikorwo ati no ahuruke oragirwo mwana na acoke oragirwo na uguo niguo maundu makihana mwirori wa Kikuyu News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩwakoragwo wa mbere kũmenya marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora ũnyuo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.